Gikuyu-ini tene riera nirio riatumagirwo gutara mieri ya gutiari kalenda. Riria kwara muno kana Januari maugaga ni muga, wa keri ugetwo wa mugetho, wa gatatu ni wa kihu, muthatu, mugira njara, gathathanwa, gathano, muoria nyoni, mugaa wa keri, mwania thenge, kanyua hungu na gatumu ni wa 12. No riu riera rithiete ricenjetie na njira nene na gucungirira mogaruruku ma imera na kwa muhiano gucenjia kwa muringo wa mbura, riua kwara riria riterigiriirwo o gwata heho ya gwithuna ikirite ya mweri wa muoria nyoni. Twambiririe mbura ya kimera kiria kiari kia mweri wa 10 nginya Dithemba. Mbura iyo ni yari nene muno na ithu tugithire rekodi-ini itu ni tuonaga mbura iyo yaurite 1961 mbura riu teo. Paul Murage uria ni murugamiriri wa maundu megie riera gitaro-ini gia gatagati wa bururi agitariria makiria. Kuri na heho igukorwo kuo nginya mweri wa 7. Na riu igugirika ki ta riu nutura kwina corona, ciana ni ciahingire na ningutuma bilabi ciakwa hari ciana icio irakuire na kumuraradia to ciana iratigwo micini aciari magathi gucaria uboco wao utuku naguo ciana icio irakoma icereirwo. Murage akiuga mamwe ma maria macungiriire kumana na ucenjia wa riera ni matwiku kuri andu aingi matigitwo matari uikaro. Hari andu makirwo ni Red Cross no riu aya angi hari andu matigirirwo na nikio riu kwiragwo guthurimwo wega na nikio gucokeria county commissioner ngatho kamiti ino irathondekwo ati nituguthurima o handu nigetha hatigakorwo mundu akiwa nie ndiateithiririo thinyo mugukorwo ikiyenyuranga o gwata muyuro wa mai no hathara yumanite na ucenjia wa riera. Kihindu to ni uracerete na ni maita meri ucerete kuo andu akou mambe meharirie psychologically ni magatha maria muico kundu kou ni migunda yo ni ithie biu koguo ni kaba andu mambie kwihariria na atongoria Murang'a mambe meurie andu atongithamiria ku tondu kihindu uria wonire kuria rwathia oguo migunda yo irathie ikurukite matingithie. Na kuona kaunti ya Murang'a ni imwe ya kuria maundu maya monekanite, kamiti ya mwanya ni thunduritwo igikuruhania honge ithano iria cikuruhanite na maundu ma riera na iguteithiriria kunyavara hathara iria ikikite na uria andu meguteithio. Na Kenya Red Cross na nema na honge cingi tuthurime Murang'a yothe each sub county yahutirie atia no to ni kuniaite hanini tukuhota gukinya na tumenye mugunda ucio ni macari maigana mathire ni ngarama iriku guku aria mahutitio makigia na kirigiriro. Ni igiuria thirikari ndeithie tondu ri mugunda utigitwo mai matheri na ugatigorwo nyanjara mahe handu hangi nigetha ngie na undu wa guikara. Ithuĩ kuma hindi ya matwiku matwika guto ni kwageire thina nginya nyumba itu igitindikwo na nginya mugunda gitu na kiando ugithira umwe ugithie na matwiku riu tha icio na twina thina to mbura iraura tukarigwo tuguthi nako to nginya mai makunukite riko na nikuo turarugira na tondu amwe na matiateithirio magicoka miciriko magicoka micio. Ucenjia wa riera ukirikana ni wongererekete na njira nene, arimi makihoywo kugarurira njira cia urimi kumana na ciana hau kabere na muno makiria gwikirira uhandi wa miti ya matunda o undu umwe na ya unduire. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Maguru, ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.